Matthew. Yoko. Karibu sana goko gwito. Thank you muno. Ndagitari kwaja kwa nyuliko. Nyabe menye kwanyu. Niĩ njĩtagwo Nyacira wa Mũthĩga. Mũthĩga nĩ baba. Aha. Na twĩkaraga Mũgũga. Mũgũga. Na goko ni ndimenya Mũgũga Gĩkũyũ. Wahĩtũka Gĩtarũ. No hĩtũke Sigona, Wida. Na hau mbere nĩ ũkuona handũ hetagwo Mũgũga, rĩu hau hetagwo site. Nĩho mũciĩ. Kũnũ kwa mũciĩ. Na wĩ ndagĩtarĩ wa niĩ ndĩ general doctor, ndagĩtarĩ wa maũndũ mothe tondũ ndinarĩkia cukuru tene mũno. Na ndiĩkĩte specialization ĩrĩa tugaga rĩu gũthiĩ kũgayania ngauga ndĩkaga o yake. No nĩ ngoragwo ndĩna passion nene ya atumia na ciana nini. Thikũ ici he hĩndĩ tũraroraga ngathĩti gũkũ rũcinĩ tũrona atĩrĩrĩ atĩ atumia aingĩ nĩ arĩa rĩu marenda airĩtu anini arĩa maragĩa twana ndarenda gũpush gwĩtagwo gũpush arenda gũthiĩ kũgĩa na CS. Nĩ kũrĩ ũgwati wa mũndũ gũcagũra CS kana gũcagũra gũpush? Nĩ kũrĩ ũgwati tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ũrĩa ndagĩtarĩ arauga. Maũndũ cierĩ nĩ cirĩ risk, nĩ cirĩ danger yayo. Na ũngĩthĩnjwo ĩkoragwo major operation, nĩ gũthĩnjwo nĩ procedure very major. Na andũ nĩ mamĩhũthagia tondũ I think meciragia ĩratake ĩroya ndagĩka nini mũno. Mageciria tondũ rĩu ĩroya ndagĩka nini mũno ti ũndũ ũngĩkũrehera ũgwati. No gũthĩnjwo kwa CS, no gũthĩnjwo ta kwa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ ecirie wega na etikire ona agicaina akorwo amenyete ũgwati ũrĩa ũngĩmũkora. No ire thakame mũno ona no akue in that procedure. Koguo kwĩciria kana kuga rĩu niĩ ndiraigua kũpush ndĩrenda gũthĩnjwo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũguo ti ũhoro mwega tondũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa ndagĩtarĩ arakuta nĩkĩo ũkire thibitarĩ. Socially tũtakwamba gũthiĩ medically twambe twanjie na social kana maica marĩa tũraikara thikũ ici kĩngĩtũma mũirĩtu mũnini ecirie gũthiĩ CS? Maũndũ na rĩngĩ ona ndagĩtarĩ ndamwĩrĩte nĩ ũraiga atĩ nĩ elective nĩ niĩ ndĩrenda kuga nĩ niĩ ndĩrenda no ũkorwo ndĩrenda ruo. Maũndũ marĩa tũiguĩte ruo rwa gũciara nĩ rũingĩ mũno na nĩ rũingĩ ma. Niĩ ndirĩ ndaciara no nĩ nyonete ruo rũrĩa rũkoragwo na atumia acio. Koguo ng'ano iria twĩragwo na wathiĩ baby shower ona waikarania na atumia tata na maitũ na ruo rũrĩa maganaga ti ruo ũngĩenda gũkorwo na ruo. Na ningĩ gwĩka rĩtu kanini ta nĩ ũgwĩtigĩra? No wĩtigĩre, no wĩtigĩre. Tareke tũkĩrĩ ũhoro wa mũndũ kwĩharĩrĩria kũgĩa mwana. Mũndũ marĩa mũtumia agĩrĩire kwĩharĩrĩria kũgĩa mwana na thutha wa kũgĩa mwana tondũ hena ciũria nyingĩ mũno ciũrĩtio cia ũrĩa atumia mararemwo nĩ twana tarĩu kwanja andũ maragĩa twana twa mbere gũkarera kagĩrĩire kuonga mathaa maigana kagĩrĩire gũikara mathaa maigana ũguo acio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora. Nyanjĩrĩrie na kuga kũgĩa mwana gũciara ti emergency ĩkoragwo yũkĩte na mĩeri 9 na mĩeri-inĩ ĩyo 9 wĩna mahinda ma kwĩbanga wĩna mahinda ma kũgũra indo iria ũrabatara wĩna mahinda ma ona psychological kĩmeciria kwĩharĩrĩria atĩ rĩu nĩ kũrĩkoragwo na mwana nyũmba ũratũma ndũgakome. Maũndũ mau mothe mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ aibange na ningĩ ũgakorwo na support andũ marakũnyitĩrĩra aciari kana mũthuri kana ona your relative siblings andũ maragũsupport wega. No maũndũ marĩa wagĩrĩirwo mũno nĩ gũikara ũkĩmenyaga nĩ atĩ mwana ũyũ ũroka nĩ mũndũ na okaga ena mabataro na needs nyingĩ mũno na no nginya ũkorwo ũgũrĩte indo iria cirendekana na ũgĩthiĩ rĩu kũheo mwana ukakorwo tuonaga atumia mokaga thibitarĩ yakwa nĩ ndaigua ruo ndoka ndirĩ ona mũrengeti ona nguo cia mwana ndinakua ona diaper kana napi. Mau nĩ maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩbangĩte. Ũgĩthiĩ clinic kwĩ maũndũ marĩa tũbundithagia atumia nĩ tũmabundithagia nginya kuongithia mwana. Na menya andũ meciragia kuongithia nĩ ũndũ automatic atĩ ngũnyita mwana ndĩmũrehe gĩthũri-inĩ nyondo-inĩ anjie kuonga. Kwĩ maũndũ marĩa tũmabundithagia na nĩkĩo tũrera atumia wamenya wĩna nda anjĩrĩria clinic hau nĩgetha ũgĩgathiĩ gũciara ũkorwo ũkĩte clinic maita at least mana ũgĩkaheo mwana tondũ ihinda-inĩ rĩu nĩ gũkorwo bundithĩtio maũndũ maingĩ mũno maũndũ megiĩ kwĩmenyerera wĩna nda maũndũ marĩa twĩtaga danger signs. Thikũ ici nĩ ũrona atumia aingĩ marakua mena nda kana magĩthiĩ kũheo mwana. Kwĩ maũndũ marĩa tũbundithagia atumia
ukurora ki umenye ati haha hena thina no nginya tuthie thibitari thaici na ninge ni mufundithagio horo wa take care kumenyerera mwana uyu oka na uria ukumugithia agiciarwo haya mundu wajira ti emergency kaida kakoro kihaririria riure amwe social ni arugirwo kaide tukanini gatire na gatiramenya nginya ithe wa mwana no gatire yani meciria mako ni disturbed kana deno tire ira gwateia plan mundu cio gwiciria ati mutaraga ati meciria make nigetha hate kwihaririria kaige ciana to no dimetire ciana at that point arenge mokaga mena miaka 13 14 onawe ukidil na mwana tocio kona uyu ni mwana tundona akirira ariraga agitanaga daddy na mami ukamenya ucio ni mwana tundu mutumia mugima akirira riria ena ruo rwa kuciara riu ndire ndaigwa etanite daddy na mam kwira kuria metaga kwe ona ndigo kwira ndiara mundu kwira kuingira ku mamoka kuherwo ciana no ciana ta icio atumia ta acio hindio tundu riu no nginya agituike muciari weta ndagitari kana we murigitani uri uradio na mundu tocio no nginya uthie level yake umutaririe kahora no korwo wina patience nene muno ya kudeal na mundu tocio no ninge uka encourage kana ukariria aciari tundu aciari ni mamenyaga riria mwana muritu no makageria kuga aca gogo ndirona tigwo andu tacio tumeraga onawe wamenya wina nda ajiriria kumurehe clinic mwana ucio wa kumurehe clinic tondu ko maundu agutaririo na riu tondu agikorwo ni munini muno na ni munini mwiri riu tacio ni ogi plan gwika cesarean section kumathija tondu ni anini muno no clinic ni teithagia na ciana ta icio also ni ciagirwo ni gutwarwo hari psychologist counselor amateithie tondu uguo kugaga mundu angiteo support iyo aigwa ata mwiso wa kinya na kwi mathina twitaga postpartum depression iria yukaga mutumia arikia kuheo mwana na risk iria nene muno ikoragwo ya kuigwa ndari na support ndari na andu maramunyitirira ni irehaga increased risk ya postpartum depression iyo no gotekio postpartum na ndona kire ni mundu hakire araiga atiriri ati ni kuri postpartum constipation mundu arikia kugia mwana asida kuiba ati akaigua nda yake ndiraigua sawa ndarata kunyitirira mathuguma make yani mwiri wake ni wacenjia ukira ure wakoragwo atanagia mwana mathina mama kanjia kumugia nginya kimeciria matiagirwo ni kumugia tondu umenye ukoretwo na nda mieri 9 mwiri waku ni adjusted ugacoka go through trauma ya kuheo mwana kogwo mwiri ukoragwo wi mugie kumuno ni ucokaga ugacokana no ungiona riu ni uraremwo ni kunyitirira ni wega ugacoka kuri ndagitari akarora kwi mathina magiuka kwi murimu uretwo fistula na ni maundu mangiripeo ni maundu mangithondekwo kogwo no gucoka ungicoka kwi ndagitari waku arore ndugakorwo na umenyage ati pregnancy kana gukorwo wina nda na kuheo mwana ni traumatic to the body ni korwo wekiguthokire mwere ni uthukagio ni uthukagio haya he mundu ragira atiri ni ndagitari ndariru nguhe mwana mweri 22 uyu wa kenda na riu muthiri thiko ithathatũ hituku na bado njagire gweterera kaida kaigana atia thiko ithathatũ ti njuru tutaraga wakorwo werirwo mweri 22 tutaraga thiko 10 kuma muthenya ucio tondu iria tukoragwo tukihete ni estimate kuringana na information iria tuhete na scan iria tungikorwo twikite ungikorwo wikite scan trimester iria twitaga ya gatatu riu ni kuri wina nda ni turi first trimester second trimester na third trimester ungikorwo wekire scan iyo first trimester iyo ikoragwo the most accurate ungikorwo wekire ya keri kana ya gatatu ni koragwo ina ngurani no ungikorwo weritwo mamitaga EDD na ni ukona mandikite hau muthenya uria makoragwo mahetwo wa kwihe itago expected date of delivery nio EDD wakorerwo mweri 22 angikorwo thiku komiti thiru hakiri na thina okay haya ni ndaciarire kana ndageire amarikana githungu ga translate kogwo rugwa gigogo haya December last year na ndagerie na njira ya nomo no kuma hindio ruo ruturaga githuri na baru ciakwa na ngoretwo ngitheo ndawa kuma hindio na gutiri nduracenjia ta ndeithia niki gituma ringi ndumakaigua ruo tucio raturwo ni baru na gaturwo ni kukungiaiga from that time pain on my chest na baru first of all nyambe de makanie kuitaga
one muthemba umwe wa kuheo mwana nomo tondu riria gugakorwo ati mwana ndaraciarwo nomo ni muthenya uria mwana akaumira kanua iyo ni iko ya abnormal no mutumia uhetwo mwana kana ni uciara wa iria tugaga ya mugo kana ya kuthinjwo yothe ni nomo tumenye iyo yothe ni nomo mutikajite abnormal ni riria mundu agoka ugenda hikire mwana au no ikorwo mwana ni guciarwo aciaritwo tondu maundu maya ni mararehe stigma maundu maya ni mararehe atumia kuigua ni ndire mutumia mukinyaniru tondu riu ndia pucire ati riu ni ndire mukinyaniru ndi mutumia mukinyaniru tondu guciara guothe ni ndi gwitaga nomo tondu mwana ucio oka wa murora nduroraga ukauga giki ni kironda kana uyu ni mwana na ni mwega no riu wakorwo ni araturwo ni githuri na mbaru na arauga ndithemba riu ni mieri hakuhe mwaka mugima na ruo ru ni agirwo ni gucoka thibitari arorwo ona no ikorwo ni thina utakonie guciara ona hanini ukorwo thina wariho ari na ihu kana atagitenda na riu no urathie na mbere arafu umenye riria mutumia na nda ni aihu akoragwo ari muihuru koguo kwi ciega nyingi muno cikoragwo cigitindikwo ona mbaru akorwo ni kunoga no riu tondu ni mwaka mugima ni agirwo ni guthie for a thorough check up arorwo wega no ikorwo hatire undu onoriku uhutanitie na gukorwo ni ari na nda shiriri mwikorio ni menya ndiri mutumia yani ndi mudrume ni shiriri mwikorio ni gucokia wita mutumia na ndi kunyitania ta irorio iki guthomera na githungu I delivered my baby a month ago and I had a tear which till now is reddish painful and bleeding na metawo nyakio ni wagirirwo ni gucoka hari ndagitari wa ni mweri umwe ni agirirwo ni gucoka angikorwo hena ruo na ni wakorwo hatiri na mahira ni ndirakena no wakorwo hari ona ruo na ni mweri umwe ni wega ugaikaraga ugicokaga hari ndagitari agaceka no ndimwire in the next 2 weeks angikorwo ni kironda kiega na kironda kiega ni kironda kiega kiria kirahona in the next 2 weeks tondu tumeraga macoke tumarore after 6 weeks riria ararehe mwana clinic ya mieri ya wiki 3 ni twendaga agoko nake tukamurora no agikorwo ni kiramutura ni wega akarehe tukarora tutinogaga ni kurora tondu quality of life ona mutumia uyu kuhota kutugata mwana wake no nginya onake akorwo mugima na atari na handu haramutura kana undu ramugia ki meciria koguo ni wega acoke hari ndagitari aroreke and no circumstances ngutiri mundu agire gukorwo agikua mwana kana muciari hindi ya kurage o mwana ndagirwo nigo hatiri mundu agire gukorwo agikua hindi ya hatai kutaikona thina kugia mwana ti murimu mutumia wina nda tari ugithi uguo na bara ukiroraga atumia aria mena nda nduroraga me arwaru wonaga giki ni kirathimo akuite mutumia ucio ndagirirwo ni gukua na nikio ona twi thibitari ungiona mutumia ukuite ni ona warora timirera iramutungata tukoragwo tukuite ngoro muno ma tondu wagirirwo wodire yagirirwo ukorwo ina gikeno kingi muno thibitari ni yothe ni maternity na ni kuonaga andu maihuire kuu na mahua na magithekaga tita wodi ya ciana gukoragwo kukirirwo na andu agima ona yokoragwo ikirirwo mutumia ndagirirwo ni gukua na kwi maundu maria tungiteithania ithuĩ ta madagitari na wewe ta mutumia kana muthuri wa mutumia wina nda mangiguteithia kumenyerera ati mutumia uyu ni agia nda na ni aciara atari na mutino wa mukora haya ungeragira etwa mama scholar kuma ikino I gave birth and whenever my periods come shukaga dito na negiaga na stress na ni jiguaga guthiorora na ruo githuri na but tulikosana pia na babake no kwa stress ni yonanagia maundu maingi no ni di como brush off ndimwire ni stress ni undu agikorwo no ahiru na ndanatwiranire ahiru mwana atwira after ahiru mwana akoretwo na heavy periods kwe dawa mundu aheagwo cikateithia ku regulate periods githuri ona no akorwo ni araigwa ta ngoro irahura muno kana akaigwa githiururu kiu ni ta kugeria kuga thakame yake ithi na ni agirirwo ni guthie thibitari kwi supplements tuheaga atumia aria mangikorwo mena very heavy periods na thakame yao igathie tukamateithia ku normalize kuka normal no maundu mau mangi social no nginya twitikire kwaragia na andu na gucaria mundu agaguteithia gucope na period iyo ungikorwo
wina thina wa ngoro na ti ngoro murimu ni ngoro meciria ni agirirwo ni kuona counselor kaya dole de meka wosies matiro ni mugongo tondu ndirarora mundu wothe igwe mgongo inaumanga mgongo inaniuma 3 days nilipata mtoto na CS kila siku sasa mgongo inaniuma sana mgongo inakuuma sana ndio umenye ndiria wina nda tariu ni njikaire ugo kwi mugongo wakwa wina curve ukoragwo wina mithani ingi mutumia wina nda mugongo ucio ucokaga ukarungara hanini ukageria kwa accommodate mwana uyu wina koguo mugongo ucio ugikanja ni wikaikaraga na no nginya ukorwo ukiumenyerera wega koguo ruo rwa mugongo is not a surprise ni ndiramakio ni ruo ucio wa mugongo however mutumia wikitwo CS angikorwo wekirwo iria twitaga spinal anesthesia iria uthecagwo mugongo ni kugadio ugadagio mugongo ukagadia nigetha ugakorwo we awake dukomete no nduraigwa ruo no ukoro thina ucio no ukoro ona no maturagwo nginya ni mutwe for a while no ni thiraga mwiri waku gwirire gukorwo wina nda na kwi na kuheo mwana ni uthukagia mwiri koguo ona mugongo ucio uma pate ya ciga cia kwiria cirathukio no waikaikara mwiri ni ucokaga ugacokana ugitara mundu aheo ecosies kana akenda elective ungimwirekete mundu uroka elective ndari na gathina enako ungimwira atia ingimwe encourage etikire kuthikiriria ndagitari agikorwo gitumi giake ni ruo ati ndikwenda kuigwa ruo rwa guciara CS ni ruo ni ruo ruingi o mathieta ni ukuigwa ruo koguo agikorwo ni ruo kuragira ruo ni muricemania handu mbere na kurikava kana kuhona umite kuthinjwo ni kuyaga ihinda riraihu gukira mutumia uthire aheo mwana na riu ni tumite go push ni ndagitari koguo ndahota guguconora haha ndikagigwa ndika koguo mutumia o push ahonaga na ihenya na riu thibitari tuonaga okagira agathie bafu agoka koya mwana wake akogithia arikia kugia mwana okagira na agethamba na koya mwana mutumia uthinjitwo ni kaikaraga ona uhinya wa maguru gigacoka kana ona ruo agikahota kuyoera mwana uguo kuma gitanda-ini kana haria no nginya korwo he mundu umunengagiriria thiko ciganona koguo ni ngitara mutumia ni wega agipush no ndagitari angimwira ati kwi gitumi kiratuma twende guguthinja ni wega gwitikira guthinjwo no tukage thibitari na wakorwo gitumi kiria kingituma wende guthinjwo wakorwo ni ruo rutingithira wakorwo ni style ni ndirona style iria ihukuthie thieta ndirona kana ugo no maigati ati niguo undu uria wikuo ni wakorwo undu ucio ni ndirona tundu ni ugwati guthie thieta gukoma metha-ini yo ni ugwati ni undu serious ni a serious surgery tumihuthagia tundu haumaga na mwana no iyo ni koragwo na complications ya infection iciukaga hau mundu no ire thakame ona akue thieta-ini yo koguo mundu ndakauti kwi undu muhuthu kuthie thieta ya guthinjwo nigetha uheo mwana tamaka hahe mundu wetu Lucy kuma Githurai araiga niko na mtoto wa mwezi 10 na niko pregnant ni vizuri mtoto aendelee kunyonya nisaidie tafadhali ena riri ena ni wa kuma Githurai ena mwana wa mieri 10 na ni pregnant wa mbere ndimwire athie clinic ajiririe clinic ni wega ni mwana ungi ni aroka no ni athie clinic acoke mwana uyu kinyitie mieri 10 ni akoretwo akiria mieri tena ndagamutigithirie kuonga no athie clinic ni agutaririo ihinda riria akabatara atige kuongithia mwana uyu nigetha ajiririe kuhariria mwana ucio ngiuroka no mbere muno ni athie ajie clinic tene nigetha ahote ku umenye ciana igire nyumba citiganite na mieri kana period nini in this time no menya atumia tene ni mahota guciara marumaniririe no maundu mao mari hidio aga maundu mari atumia shomari ona mari na stamina ngi aga ithu tutari no agiro ni guthie clinic for support na nigetha ona amenye muthenya uria agatigithia kuongithia nigetha ajithie abiririe kweterera mwana uyu njiguaga mundu enada nyaro ndingimairia ni kumairia iria ni rikuma haya mundu jaranjira kiriri ati kana gake gatiriaga
kana mĩeri 3 na kĩrĩ kĩu nĩ egũtũmĩire Kamau my colleague Kamau akaiga atĩ kana gake ka mĩeri 3 ri gatirarĩa na gatithia kĩoro no kuonga tukongaga he mahĩtia hena mahĩtia kuria no ni karonga mwana wa mĩeri 3 akoragwo akionga koguo ndiramenya nĩkĩ na niguo ngwĩraga Kamau kũringana na ndana tario nĩ mũtaramu ũngĩ mwana ũtakĩrĩtie mĩeri 3 ndakĩna thĩna agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akionga tu iria rĩa nyina nĩ rĩiganĩte mwana ũyũ akũre nginya mĩeri 6 ĩgũkorwo gategũthi kĩoro rĩu agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ harĩ ndagĩtarĩ kwaga gũthiĩ kĩoro nĩ mahĩtia ĩni tondũ nawe warĩa to mwana ũyũ nĩ mũndũ ona angĩkorwo nĩ mũndũ mũnyinyi nĩ mũndũ agakorwo nĩ mũnyinyi nĩ mũndũ agakorwo nĩ mũnyinyi koguo kwĩ maũndũ marĩa we ũreka nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhota kũmeka koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwara mwana ũcio arorwo sawa andũ aingĩ nĩ matũmĩte ciũria nyingĩ mũno ndingĩhota gũcokia ciothe tondũ mathaa maitũ me manini mũno na mũndũ agĩkwenda angĩũkora kũ niĩ ndikoragwo na clinic no nĩ ndi na Facebook rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Nyacira Mũthĩga Facebook ndagĩtarĩ Nyacira Mũthĩga na andũ magĩkorwo na ciũria nĩ ona nĩ gũconnect na cetoni ndĩramenya hena ciũria nyingĩ mũno itũmĩtwo na Facebook page yakwa no mũ forward hau thank you mũno na nĩ gũtuĩka mũrata wakwa nĩgetha ũhote gũcokia direct haya kama wewe no akenda ndagĩtarĩ twĩ nake no na rĩ kwĩna ndagĩtarĩ anini nĩtire twana atĩ ndagĩtarĩ no magakorwo nĩ ndagĩtarĩ mũtumia mũkũrũ ndĩraikia maitho ngona ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega wa ndagĩtarĩ na thank you mũno na congratulations ũndũ wa gũkorwo ndagĩtarĩ mwĩthĩ atumia aingĩ rĩ magĩa mwana na njĩra ya gũthĩnjwo rĩ tuge mwana wa mbere no acoke agĩa wa kerĩ na njĩra ĩno no ahote kũgĩa nĩ kũ depend na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmirwo athĩnjwo rĩa mbere angĩkorwo athĩnjirwo tondũ njĩra yake yarĩ nini gũtirĩ hĩndĩ njĩra ĩyo yanenehire between the last time no angĩkorwo mwana ũcio aheirwo mwana gũthĩnjwo tondũ mwana nĩ anogete mwana kwĩ ũrĩa tũmenyaga mwana ũyũ nĩ mũnogu angĩkorwo ũguo nĩguo gwekĩkĩte no tũgerie no ningĩ nĩ twendaga ũkorwo nĩ warĩkĩtie mĩaka 2 kuma rĩrĩa wathĩnjirwo no na nĩ tũmonitaga nĩ tũroraga very closely tũngĩkorwo twĩna nganja kana atĩ tũtirenda ningĩ ũthiĩ na mbere na kũpush tũgũgũtwara thieta na agĩthĩnjwo maita maigana yani kũgĩa ciana na njĩra ya gũthĩnjwo tugaga maita maingĩ no twendaga setup itũ ĩkorwo ta maita 3 ũmenye o harĩa tũtinagia chances itũ ya gũtinia oho koguo hathiaga hagĩtuĩkaga very thin na ũrĩa ũtakwenda rĩrĩa mũtumia ena nda kana rĩrĩa athiĩ labor ndũkwenda hoke hatarũke he haiki ũndũ twĩtaga uterine rupture rĩu rĩ kĩũria ndĩrenda kũũria na ndarĩ gũkũthera ciũria no nĩ ngũũria tondũ nĩ njiguaga makiuga kana nĩ woririo nawe atĩ aingĩ nĩ mendaga gũthiĩ gũthĩnjwo nĩgetha bũrũri ndũgathũke na tũtirenda gũthũkia bũrũri bũrũri ũtigwo kwĩ maũndũ maingĩ tũngĩka ona kwĩ exercise ĩtaga Kegels exercise rĩrĩa ũrenda gũthuguma na hatirĩ na kĩoro hakuhĩ nĩ ũkazaga koguo mũtumia nĩ encourageagwo angĩkorwo nĩ ũhetwo mwana ũngĩkorwo ũtahetwo mwana no ũikarage ũgĩkaga exercise icio Ngai nĩ mwega na nĩ ekĩte mathabu maya mothe na akona onake ndendaga bũrũri ũthũke koguo kwĩ maũndũ marĩa aputĩte in place koguo kwĩ Kegels exercise icio ona ũngĩthiĩ kũheo mwana twĩ ta mandagĩtarĩ ũngĩtarũka nĩ tũkoragwo very careful gũtuma wega tũgahakikisha nĩ twacokia ũrĩa hauma almost as near that nĩkĩo ngũkwĩraga mũtumia ũcio ũraigua ruo 1 month later nĩ wega agacoka tũkarora no ĩyo ndĩgakorwo gĩtũmi tondũ ũngĩkorwo wĩna ruo ona bũrũri ũcio ndũngĩikarĩka atĩ rĩu we tondũ anateithia atumia aingĩ kũgĩa ciana rĩ mwana umaga haraihu ũtegũtenderia mwana umaga haraihu nĩ umaga haraihu na nĩkĩo ngugaga mwana ũyũ ti emergency mĩeri 9 nĩ mĩega ya gwĩbanga no mwana nĩ okaga na kĩrathimo gũtirĩ kuma ndaciarirwo gũtirĩ inegene ndaigua rĩega ta kĩrĩro kĩa mbere kĩa mwana na tondũ ĩyo nĩ marĩraga ngamaneana na magathiĩ kĩrĩro kĩu nĩ kĩrehaga gĩkeno ona mwana ũtagũbangĩirwo arĩa tũkugaga unplanned
ona mwana utagubangirwo arira mutumia ucio iguaga emukenu ne mukinyaniro koguo ciana ciumaga haraihu na nitugucokeria Ngai ngatho ni kirathimo kiu mathaa maitu ni mathira ndio muno ndagitari ni ndwagwitikira guka na makiria gututaria ndakena muno ni gukuona na ciuria ici ciothe ni ngukunengera ni getha uhote gucicokia kana ciuria nyingi muno na enyu mwatuma ciuria ciothe ni mugucokeria ndagitari Nyacira wa Muthega na ujire kwanyu no Muthega aca Muthega ni baba Muthega ni baba na ithu twikaraga saiti no gukagikaraga Gikuyu thank you muno asante sana ucio ni ndagitari tu wa muthenya wa umuthi etagwo ndagitari Nyacira wa Muthega ni tukutuma nake muthenya wa umuthi tukeriria uhoro wa maternal health kana uhoro cio wothe wa kugia mwana njitagwo Njoroge wa Githĩnji nginya hindi tukacemania